Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, momĩrĩirie muno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ arutwo a Jesu Kristo na nĩ magereire ruo-inĩ. Nĩ momĩrĩirie muno marute andũ. Ngwenda tũrũgame mwanya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ aguũrĩtie, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara ũũgĩ mũnene na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara kũmenyererwo, no ndingĩhota na ndingĩtoria Ngai atahotithĩtie. Thũ nĩ nyingĩ ona makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Niĩ ndirĩ personal friend na kũu nja. Mwathani arogocwo, tondũ ũrĩa wagũkuhĩrĩria mũno agũkuhagĩrĩria ũkamenya Ngai akũguũrĩria ũkamaka mũno. Nĩ tũrabatara Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũrabatara hinya wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kĩndũ gĩothe kĩheanĩtwo nĩ Ngai kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Thũ na andũ arĩa maraitĩra ũndũ ũyũ matarĩ aingĩ, na angĩ maroria itangĩrĩho. Na nĩ ũĩ kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ mũciĩ, o ũguo noguo kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ kĩgongona-inĩ, ũkaiguaga ndũrĩ na wendo wa gũthiĩ kanitha. Na maroho macio ti atĩ matioparĩtaga, no me level ya thĩ mũno, tondũ makoragwo matoretio gũtorio. Na nĩ ũndũ ũmwe na roho wa ũgũta. Na roho wa ũgũta, reke ngwĩre ũndũ ũrĩa umakagia wa roho wa ũgũta, Saitani ndatũmaga agenti ciake. Roho wa ũgũta nĩ ndaimono wĩrehage, Saitani mũthuri nĩwe wĩrehage. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara na nĩ ndĩrabatara ũgitĩri wa Ngai, ona wa meciria na wa ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũgĩkua mũrigo wa kĩgongona na njĩra ya ihoya. Ũkuei na mũigĩrĩre ciande cianyu, atĩ mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesu na wa aici arĩa marĩ erĩ. No imenyerere ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici na ũrera andũ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesu na wa aici arĩa marĩ erĩ. Wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Na gatarĩria mũtharaba ndũrenda njuko, nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda rũmena, nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda maraya na ũmaraya, nĩ ũgũkũritũhĩra. Ndũngĩhota kũwoya thĩ. Mwathani arogocwo na ahurũke ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ tũkuĩte nao mĩtharaba, no mĩtharaba nĩ ĩtatũ. Na rĩu we nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba ũrĩkũ. We nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba wa mũthemba ũrĩkũ.
nĩ kũrĩ andũ maumagarĩte na ũguo na maroiga mũkuĩte mũtharaba. No wĩmenyerere mũno ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici, tondũ nĩ ihanaine. No ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwenda tũingĩre mahoya-inĩ na ũririkane wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire. Ndingĩhota na ndingĩtoria. Wĩra ndũrutagwo na gĩthomo, ũrutagwo na Roho Mũtheru wa Ngai. To ithomo-inĩ tũtingĩoneka, ma-PhD-inĩ tũtingĩoneka, no Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai Jesu witũ ndakareke twage ho, tondũ Roho nĩ mũũgĩ gũkĩra ma-doctorate mothe marĩa maheanagwo, gũkĩra ma-PhD, gũkĩra ma-masters. Roho wa Ngai nĩ mũũgĩ. Ũguo o harĩa mũndũ arĩ arũgame mwanya-inĩ nĩgetha ũgĩe na time enough ya kũnyitĩrĩra kĩgongona. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire, ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, na ndahoya kuonekanĩrwo nĩwe. Thũ nĩ nyingĩ cia mũtharaba, na mĩtharaba ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ andũ matirakũrana mĩtharaba ya aici na mũtharaba wa Mwathani. No ndakũhoya ũtũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ. Ndakũhoya ũtũhe roho wa wĩtĩkio na woguũrio. Ndahoya kũhithwo nĩwe Mwathani, na kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Wĩra ũrĩa ũnengerete nĩ waku, tondũ korwo nĩ andũ manengerire wĩra ũyũ mangĩaũnjokerire tene. Korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩathurĩte kĩngĩathurũkirwo tene. Korwo nĩ bamĩrĩ ciathurĩte ingĩathurũkirwo tene. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ mũno, we arĩ we ũthuranaga na ũkamũrana na ũgaitanĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩ moko-inĩ maku. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. The moving altar ya Theophilus Church na Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. Ngai wĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana. No ũtonania wa Ngai witũ ũronekana nginya ngoro-inĩ ĩno yakwa, ona meciria-inĩ maya makwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa ũguũrio, roho wa ũmenyo nĩ waku. We wĩ wiki Ngai nĩwe ũheanaga. Roho wa ũthamaki nĩwe ũrekagĩrĩria. Roho wa ũthĩnjĩri nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩwe ũthuranaga, nĩwe worotanaga, nĩwe wĩtaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya wĩhokeire wĩra mũritũ gũkorwo marĩ itugĩ cia kĩgongona. Tawa ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya Mwathani ndũkanareke ũhore. Ũtheri ũrĩa menaguo ndũkanareke ũirio nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai wakwa, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũũgĩra mũno. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa nyendete arohotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, na arohotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Na Ngai ũkĩmahotanĩra ũndirikane na ũhotanĩre. Njiguĩra tha nĩ tondũ ririkana ndĩ mũndũ. We nĩwe wanyũmbire na moko maku. Ũguo ndĩ rĩũmba maitho-inĩ maku. Ndĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene maitho-inĩ maku. Ruo rwa wĩra ũyũ nĩwe ũrũĩ. Mĩnoga ya wĩra ũyũ nĩwe ũmĩũĩ. Rũgendo rũrũ nĩwe ũrũĩ. Aya matingĩmenya na matingĩtaũkwo. Niĩ ndingĩmenya na ndingĩtaũkwo. No we nĩ ũĩ ruo rwa mũtharaba. Jesu kĩgongona kĩa matu nĩwe ũtũraga muoyo. Theophilus TV ndamĩtherie na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtungata ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre thĩ ĩno yothe. Nĩ gĩkeno kuma ngoro-inĩ yakwa, meciria-inĩ makwa, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ngĩona athuri makĩhona, atumia makĩhona,
anake makihona na iritu makihona, ona ciana nyinyi ikihonio. Ritwa riaku rirotũgĩra. Nĩngũkena na nĩngũkũgatha ndona athuri makihonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani. Ndona atumia makihonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani. Ndona anake na iritu na ciana nyinyi makihonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa akona nĩcio imĩra ciothe. Nĩngũkena na nĩngũkũraha mũno nyonete andũ aku makĩohorwo mĩnyororo-inĩ ya Saitani. Ngai, nyonete athuri makĩohorwo, nyonete atumia makĩohorwo, nyonete anake na iritu na ciana nyinyi makĩohorwo. Rĩtwa rĩaku rirotũgĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthima wĩgocithie nakĩo. Ruo rwa gĩthima rũĩywo nĩ mwenji wa gĩthima. Rĩtwa rĩaku rirotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rironeneha mũno. Rĩtwa rĩaku rirogacĩra mũno. No kĩoima maĩ, andũ aku njuga nĩ aingĩ na andũ akũnyua maĩ macio nĩ aingĩ. Nĩwe ũthuranagia na nĩwe ũtũmaga ngano na thawani ikũranĩre. Nĩwe ũtũmaga ngano na itindiĩ ikũranĩre. Nowe nĩwe wathanĩte ũkoiga ũrĩa igwĩkwo na ũrĩa ikũbangwo. Rĩtwa rĩaku rirotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ohora andũ aku, theria andũ aku, Ngai ũmahithe. Huho cia ngoma, ũru wa Saitani, Ngai ũmahithe. Rĩtwa rĩaku rirotũgĩra. Jehova, thara andũ aku ũgwati-inĩ wothe ũharĩrĩirie kũrekereria thĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha rũhuho. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha riũa. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha maĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha ithingithia. Nowe wĩ Ngai na nĩwe mwene cio. Na gũtirĩ mũraika ũtacainĩire kĩndũ gĩake. Kũrĩ ũrĩa wacainĩire maĩ, kũrĩ ũrĩa wacainĩire rũhuho, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa ithingithia, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrekia mwaki thĩ, na kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrũa mbara acomorete rũhiũ njora. Jehova, hitha andũ aku. Jehova, hitha andũ aku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũthare nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani ndagĩtua iburi rũcinĩ rũrũ. Mũndũ wothe ũkwĩhumbĩra na iburi rĩrĩ, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩgwĩtiria ngwa, nĩ iburi rĩgwĩtiria marurumĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria gĩthingithia, nĩ iburi rĩgwĩtiria rũhuho, nĩ iburi rĩgwĩtiria maĩ, na nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe. Tondũ nĩ rĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩaku. Rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ nĩ iburi rĩaku. Rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ. We wĩ Ngai, nĩ iburi rĩaku na nĩ rĩgwĩtiria rũhuho rwa thĩ. Nĩ iburi rĩaku rĩgwĩtiria rũhuho rwaku Ngai. Nĩho tũrĩ thĩinĩ wao. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũigua tha. Nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Isiraeli, mũthamaki wa thamaki, rĩarũthagĩrĩria Musa, rĩetagĩrĩra Musa, rĩaiguaga Musa. Tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku rũa mbara ciothe nĩ tondũ wa ũhotani waku. Naguo ũtungata ũrĩa wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya, ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiethira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We waririkana kĩgongona, Ngai akũrathime. We
waririkana Ngai akurathime, we waririkana utungata uria Ngai atuhete, Ngai akurathime. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri, wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ithuĩ twiho na twina thayo wa Mwathani, nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani, na ngakenio ni Ngai ni tondu wa utugi na unene wake, na ngaraha kiama kia uria uri hinya, uria uri uhoti, uria utari hindi acenjagia ona kana akagaruruka. Mwathani arogocwo muno. We karibu sana aria mari thiini wa Theophilus TV, aria mari mwena-ini wa online Facebook na YouTube. Mwe karibu sana. Na aria mari thiini wa Theophilus FM, no kuri andu mathikagiriria rinikio na no iguthi na mbere na guikiria andu no gatambiria mundu ucio ungi ona wi bara ona wi kuni gukorwo withikiriria, na Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega. Rekei tuhoe nigetha tuingire wira-ini uria Ngai witu atuhete. Ndagutia muno Ngai wa iguru, titheru mahinda na mathaa niwe wamuraga. Ndakwambararia muno muriithi mwega, we Jesu kigongona kiama. Tucenjagia na ndugarurukaga na ndukagiriria gite gio thingu na gio theru. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Ndatheria kigongona giki na thakame iria iraitikire mutharabai-ini, thakame iria itoragia Saitani, thakame iria itoragia mucukani, thakame iria itoragia ndamathia. Twahoya gutherio na thakame ino itoragia mauru mothe ma mucukani. Wewe Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, korwo ri Ngai witu ndagika-ini ino na ithaa riri. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya tugomanite muthenya wa umuthi, tukienda kuigua kiugo giaku, tukienda guthoma kiugo giaku, etikira gutorana hamwe na ithuĩ. He roho wa ugi na umenyo na utauku, ni tondu tha ciaku ni nyingi. Tukiambiriria baniriria hamwe na ithuĩ, no tuhe hinya na uhoti, no tuhe roho wa ugi, roho wa umenyo, roho wa utauku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndihokera, nigeretie ninemetwo, nigeretie ninemetwo, nigeretie ninemetwo. Munene waita niwe ndihokera.
kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mareno na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gũkũ gwitũ nĩ mweri 13 mweri wa 6 na nĩ thaa 2:26 na tũtirĩgaine nawe, ũguo tũtirĩgĩte gũkorwo mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no tũgĩkoretwo ũtungata-inĩ wa Ngai na tũgakorwo tũkĩgoca Ngai. Aingĩ anyu no matũmĩte message na ndihotete gũcokia, ona audio ingĩ ndihotete gũthikĩrĩria, no nĩndĩramenya nĩ mũrĩ kĩndũ gĩtagwo gũkirĩrĩria thĩinĩ wanyu. Nĩ mũrĩ gũkirĩrĩria, na tũrainĩirwo nĩ mũini wa rwĩmbo, gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora. Niĩ ndĩna thayũ wa Ithe witũ, na ngakorwo na thayũ mũnene mũno wa Jesu Kristo, na ngakorwo njetereire ũthamaki ũyũ ũtagathira tene na tene wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngakena nĩ kũhonoka na kuga Jesu nĩ Mwathani. Inyuĩ mũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte? Nĩ tũkoretwo na maũndũ manyitanĩte, na Ngai witũ agakorwo atũhotanĩire mothe, na tũgakorwo tũkĩgoca Ngai. Nĩkĩo ndĩmwĩraga ihinda rĩrĩa rĩaheanwo nĩ Ngai, ithaa rĩrĩa rĩaheanwo nĩ Ngai, tungata Ngai ngoro ĩmwe na meciria mamwe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro waigua mũini wa rwĩmbo akiuga nĩkĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo. Hĩndĩ ya kũiga maũndũ ngoro-inĩ nĩ ĩno. Hĩndĩ ya kuga memory verse ngoro-inĩ nĩ ihinda rĩrĩ. Hĩndĩ ya gũkorwo ũkĩmeditate no gĩthagumia no kĩmeria kiugo kĩa Ngai nĩ ihinda rĩrĩ. Ũguo nĩ wega mũno gwĩkuĩra ngoro yaku, ndũkamĩiyũrie matũhũhũ, ndũkamĩiyũrie maũndũ maingĩ, ngoro yaku mĩihũrie na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tene kũringana na age itũ, kwĩ hĩndĩ twendete thinema mũno, na gwĩ tũthinema twathiaga o mweri 5 o kĩndũ gĩgwĩtwo o mweri 5 nĩ twamenyaga nĩ tũgũthiĩ handũ hetagwo ikino thinema, na nĩ gacokirie ũguo gathinema kau ndiũ arĩa makaheanaga, gagĩcoka gagĩtuĩka nĩ gariũka haitũ gathanjĩ, ngakũga makĩhũrwo na mathayo mũno makĩũra, matiokire rĩngĩ. Nĩ twakoragwo tũcetete maindi itũ atĩ tarĩki 5, na gũtirĩ mwana ũtamenyaga tarĩki 5 nginya ona akiuma thukuru, kana yakinyĩra Monday, rũciũ arĩ Tuesday, no ũgathiĩ thinema na ũroke thukuru, na yambagĩrĩria thaa 1 ũguo ĩgathira kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 4. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ mũkũrĩire tũũndũ-inĩ tũu twa thinema icio, na ũgakoragwo nĩ kũramenyeka Gĩthũngũri nĩ ya mweri cigana ũna, na Gĩthũngũri to nĩ taũni nene nĩ ĩrarehwo thinema njegega na gũkũ gwĩca, na andũ acio ngona o no makĩrutaga wĩra mũritũ. Bwana asifiwe sana. Nĩcio ndikanĩcio ciĩtagwo facture films, gũtirĩ mũndũ ũtaciũĩ. Age yanyu nĩ njũĩ nĩ mũciũĩ. Bwana asifiwe sana. Sikiuma hau ikiambĩrĩria kũrehwo video mathukuru. Ĩyo ya curtain screen. Nĩ wewe Gathoni. Ĩyo nĩ njũĩ wendo atĩraga. Ikiuma hau igĩũka video mathukuru. Bũrũri to ũragĩkũra. Tukiuma hau video igokaga thukuru, video igĩũka makambĩ-inĩ, ma shopping center-inĩ,
Rĩu maũndũ macio mothe makoragwo thimũ-inĩ ĩno yaku. Thinema nyingĩ icio thiaga kwĩrorera rĩ, cikoragwo thimũ-inĩ ĩno yaku. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ ona wamenyire hĩndĩ ya thigũkũ na nĩ akũrũ rĩ, marĩ o haha, waingĩra kĩrĩa-inĩ nĩ ũkũmakora. Hĩndĩ ĩyo yarĩ ya ciana, rĩu ĩno ĩnyitĩte mĩgwate andũ akũrũ, andũ a gatagatĩ-inĩ na twana tũnini. Ũguo rĩu thinema nĩ cia andũ othe. Ũngĩenda ikuohe nĩ igũkuoha, ũngĩenda kwĩyohora nĩ ũkwĩyohora. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ matuohaga na tũkamanyita mũno, no korwo meciria-inĩ maitũ no tuohwo nĩ kiugo kĩa Ngai, mũgambo wa Ngai, makorwo nĩmo maũndũ marĩa me meciria-inĩ maitũ, makorwo nĩmo maũndũ marĩa me ngoro-inĩ citũ, nĩ gĩkeno kĩnene. Githĩ ndona thinema ĩyo yambĩrĩirie gĩskrini kĩu, gĩkenyihĩte gĩũka video, Saitani akĩona nĩ tũrakena mũno. Kũu nĩguo twamenyeire Moses and Ten Commandments. Kwanja kũiguĩkaga nĩo mũrareherwo thukuru mũkahonoka. Ayayayaya. Na waga ciringi ya kwĩrorera, ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ mũno, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ na hinya mũno. Maũndũ macio magĩcokio kambĩ-inĩ, rĩu nĩ mahũthie me guoko-inĩ gwaku. Na nĩ twamaigaga ngoro-inĩ mũno, meciria-inĩ mũno, na tondũ ndũĩ kana nĩ ũkahota kuona. Nĩ ndirikanaga harĩ ĩmwe yarehirwo thukuru gathanjĩ, ngĩiya mbeca cia mwarimũ ka dashboard-inĩ karĩa kaigagwo coka, na mwarimũ ũcio no mũrata wakwa, etagwo Mrs. Kimani, arĩ okuo Gĩthũngũri. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ kwamenyekaga niĩ ndingĩona mbeca, otherwise mbeca ciaga kĩrathi, nĩ kwamenyekire nĩ niĩ ndaiya ciringi na thimũ-inĩ cia mwarimũ. Onake acigaga hau nĩkĩ kwĩ hĩndĩ ya thinema. Githĩ ndwamenya yakoragwo watoto ketini chini were provided by Factual Film Limited for Ministry of Culture and Social Services. Haya yakoragwo haraihu ũguo na ndiakĩũĩ. Mwathani arogocwo. Jose nĩ ũkorora netiwaki ĩyo nĩkĩ ndĩkae gũkorwo nĩ kũrehe thĩna. Bwana asifiwe sana. Internet ĩno no ĩrarehe kũmenya. Amba wĩkĩre rwĩmbo twambe tuone. Gwĩciria no tũgũthiĩ na nĩ gũthiĩ wega. Rĩu nĩ ndaiyĩte ciringi 2 cia mwarimũ, ona ngaciara ciringi na thimũ-inĩ, na kwarĩhagwo ciringi. Thukuru ng'ima nĩ kwamenyekaga ndingĩona ona ndururu, na nĩ kwamenyekaga ndingĩingĩra, na ndakoragwo ndĩ wanted mũno tondũ ndarĩ mwega na ndarĩ mũremi. Ũguo rĩrĩa ciringi yagire nĩ kwamenyekire nĩ niĩ ndaiya, na ndona thinema-inĩ matiatindire magĩetha mũici kĩrathi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ wamenya thinema icio ihĩ no ciarũaga mũno, cia mũrĩmo ũyũ na cia mũrĩmo ũyũ, na no gwakoragwo ona wĩ mũirĩtu ũngĩathire thinema wonekaga ta ũtarĩ biũ, no Ngai witũ githĩ ndakĩrĩ o mũtugi. Maũndũ macio mothe nĩmo mathiĩte mahũthĩtio, ona ndiakĩmenyete
yarĩ kĩrĩ-inĩ gĩa culture nĩ ũhoro mũritũ rĩu yekĩrirwo haha kiugo gĩkĩ rĩ ari na rĩ ithe witũ rĩ nĩ kĩrabatara gĩkorwo kĩ meciria-inĩ maitũ nĩ kĩrabatara gĩkorwo kĩ ngoro-inĩ citũ nĩ kĩrabatara atĩrĩrĩ tarĩ twĩkũgũrĩrĩ 13 nĩ ũkũnjĩra nĩ verse K although tũthomete tũgĩgĩcokaga na thutha atĩ ona ũhingĩte Bibilia ũguo rĩ nĩ ũgũcirithio ũkaheana anja ya kiugo kĩa Ngai ĩroima ngoro-inĩ meciria-inĩ tondũ ngoro-inĩ yaku nĩ yandĩkirwo maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũthira na marĩa matarĩ hĩndĩ mategũcenjia. Bwana asifiwe sana. Tarĩ maũndũ maingĩ marĩa mũrekondaga rĩ tarĩ andũ aingĩ marekondi rĩrĩ akĩ bishop kũiya ciringi ya mwarimũ ona korwo nĩ tũkripu tũrĩa twĩkĩragwo twa gũthiũrũrũka rĩ nĩko kangĩekĩrwo akĩ bishop kũiya ciringi ya mwarimũ athiĩ akone thinema twandĩkagwo tũndũ twa gũkũgucĩrĩria nĩgetha ũhingũre rĩu ũtinde hau thinema-inĩ icio mwathani arogocwo nĩkĩo ndĩrakwĩra ciĩ moko-inĩ maitũ. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwĩciragia atĩ mwathiĩ mũgekunĩka mũtikonwo airĩtu nĩguo ithe roiga tondũ wonekaga harĩ ũndũ wothe ndiũĩ mũndũ ũcio watwandĩkĩra ciarĩ cia kĩrĩa rĩ ta nĩ atwĩre atĩrĩrĩ kana hihi airĩtu nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ Bwana asifiwe sana tondũ hanini njũĩ andũ mathiaga airĩtu ona ũtegũtinda ũkĩrwo rĩ ũkamenya toyũ Gathoni ndangĩagire gũthiĩ Mĩrĩ Ndirango ndangĩagire gũthiĩ Bethi Wanjikũ Grace Njoroge Agnes Mburu aya maroiga amenire nĩ kũmenya nĩ kuohorwo thinema-inĩ Bwana asifiwe sana na nĩ wakĩigua cia thukuru ciarĩ na mathara ciarehage tondũ nĩ ũraigua wendete ũndũ ũcio mũno kwanja wona ciana nĩ iheirwo mbeca cia kũingĩra kĩrĩa thinema na wendo rĩ ũkaiya ciringi ya mwarimũ na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ mũno na Ngai nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ tũbatiĩ kwaga kũriganĩrwo nĩ kũrĩ maũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩririkana me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ ũteithio harĩ we nĩ ũteithio mũno harĩ niĩ nĩ ũteithio mũno harĩ we rĩrĩa wĩ mbara-inĩ ũrabatara security rĩrĩa wĩ ruo-inĩ ũrabatara protection nĩ ũrabatara kũmenya mahoya ma security nĩ marĩkũ ibuku rĩrĩa ingĩregana narĩo no ũndũ ũyũ nĩ rĩrĩkũ tondũ ũngĩkuĩti kiugo kĩa Ngai harĩ ndaimono bara nĩ gũthira ĩthiraga onjojithio mo nĩ atwĩra ciakwa cirĩ cia andũ othe thinema icio no icagi-inĩ no woigĩte airĩtu matiĩthiaga tiga nĩ aya ake ciaragu imoinaga watho ũkamona ndamonaga kũu mekunĩkĩte mũno na bara yoima makora mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩa tũgereire nĩ maũndũ marĩa tuonete ũnyinyi-inĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa twĩnayo na reke ngwĩre Ngai nĩ atũhotanĩire ihinda rĩrĩ nĩ tũkũbatara ngoro citũ igĩe na kĩririkano na ithugunde maũndũ mega nĩ tũkũbatara meciria maitũ gũkorwo hena maũndũ marĩa mama occupyĩte wega. Bwana asifiwe sana na magakorwo maũndũ macio rĩ nĩ maũndũ mena kĩguni ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Tau nĩ ndirikanaga twĩ class kĩndũ 6 hĩndĩ thinema ĩyo yokire na mwarimũ ndatigĩte mbeca ciake harĩa ndathire gũteithia andũ acio gũkĩria waya na reke ngwĩre ũrũme no ũteithagia tondũ nĩ moigĩte na ndamateithia ndikaingĩra itarĩhĩte ngĩmera ngũrutania waya na hĩndĩ ĩyo me thukuru ngũrutania waya ici cianyu ngũhoria TV ciothe video ciothe magĩkĩnjĩra kĩingĩre ndũgathiĩ kũhoria na hĩndĩ ĩyo menye ĩrĩa ĩroka nĩ ya Ten Commandment nĩ mwetereire kuona Musa nĩ mwetereire kuona Miriam
macoke marehe itherũ ta rĩu itherũ ta rĩu ndiendaga. Kwĩ maũndũ tũrũĩte mbara nĩ tondũ wamo, onawe kwĩ mbara ũrũĩte nĩ tondũ wa hau ũkinyĩte, na ndũngĩenda kuona maũndũ makĩhĩtana. Bwana asifiwe sana. O ũguo noguo tũrarũĩrĩra ũthamaki wa Ngai, na nĩ ũkũrĩte kũrũĩrĩra, nĩ ũkũrĩte mbara-inĩ ĩno. Gũtiramakania ũmĩrũĩte thikũ cigana, mĩeri ĩigana, mĩaka ĩigana, no nĩ ũrũĩte mbara njega ya wĩtĩkio, mbara njega ya kũrũĩrĩra ũthamaki wa Ngai, na nĩ maũndũ ũtakariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana, na ihinda rĩrĩ nĩ tũrabatarania ngoro citũ i-accommodate kiugo kĩa Ngai, meciria maitũ makorwo makuĩte mũgambo wa Ngai, kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũtekũriganĩra. Kainyo mwariega githĩ mũtinjĩraga nĩ kũhonoka mũhonokete, kamũhonoketio kĩa andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona inyuĩ mũtiarĩega, niĩ ona ndarĩ mũhonoku, kwanja hĩndĩ ĩyo ũraigua ngiuga nĩ gũthiĩ kũruta waya-rĩ, no ndahunjagia, nĩ ndoĩkaine nĩ niĩ hoithagia parĩndi-inĩ, ũguo ndarĩ mwega, no ndũkũndicĩra maica njage kuona mũthi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Experience ĩrĩa twĩnayo kuma harĩa tũrutĩtwo nĩ nature na harĩa tũkinyĩtio nĩ nature, nĩ ũrabatara kũmenya kwĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, na nĩ harĩ ũndũ ũrabatara gũkorwo ũkuĩte ngoro-inĩ yaku, nĩ harĩ kiugo ũrabatara gũkorwo ũkuĩte meciria-inĩ maku, ona kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩngĩhingwo, tondũ nĩ gĩkũhingwo. Na ndĩmwĩraga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ njaragia ta mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, ndikagia ngundi ta tũkũhũra rĩera, na ngundi ndikagio ya kũgũtha rĩrĩ njogu cia gĩthaka. Mwari ũyũ kwanja inyuĩ na kũngĩra kwanja rĩu aya mũrona makiuga atĩ ndwarĩ mwega, nĩ ũira matarutĩte, maruta ũira nĩ kũũra ũkũũra, kana wage kũgeithia mũndũ, na handũ makinye hau-ĩ, githĩ ti kaba tukiugĩte Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩririkana nĩ ũndũ mũũru wekĩte, ndũngĩriganĩrwo nĩ ũndũ mũũru wekĩte, ona ũndũ mwega wekĩte ndũriganagĩrwo, ona ũngĩkorwo wĩ kana kanini atĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatarania kũiga maũndũ maya ngoro-inĩ citũ, nĩ tũrabatarania kũiga maũndũ maya meciria-inĩ maitũ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩhingwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, akĩgeria kũrũa na ũrĩa ũrĩ hinya, akĩgeria kũrũa na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na toguo tariganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa wekaga ũnyinyi-inĩ waku, ndũkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũrathoma rĩu. Ngai witũ nĩ mwega mũno na Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũgeragia gwĩciria kũrĩa mũndũ ageragĩra, ta rĩu nawe ũngĩgeria gwĩciria barabara iria ũgereire, ũgĩkinya hau ũkinyĩte, nĩ ũkuona ti hinya wa mamu wanyu, wa baba wanyu, wa andũ wanyu, nĩ hinya wa Ngai. Ona akorwo nĩ mahũthĩkire gũkuoya gũkũrũgia mwena ũyũ ũngĩ, no Ngai wetĩkĩrire, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mena ũhoti matangĩhota kũrũgia andũ ao mũkĩra ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kwenda gũcoke na thutha hanini, wambe ũmenye atĩrĩrĩ, ndwakorete kĩu wĩna kĩo, ndwagĩkorete, no Ngai nĩ akũhete, ona nduoĩ gũkĩhũthĩra, nĩ Ngai gũkũiguĩrĩra tha. Na tondũ ũthamaki ũyũ nĩ ũgũteng'eranio naguo,
na maandiko moigire atia ndamathi wona yahingũrĩrwo nĩ kũhota nĩ kũgeria mũno ĩtigĩre nĩ yatoria andũ arĩa athingu, no hatiĩrĩtwo nĩ gũtoria kiugo kĩa Ngai. Ĩyo nĩyo secret, wambe ũnyite mũno. Ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatoria kiugo kĩa Ngai, ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatoria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Saitani ndarĩ hĩndĩ agatoria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Saitani ndarĩ hĩndĩ agatoria ũthamaki wa Ngai, no nĩ tondũ wa kĩgeranio kĩrĩa mũndũ aragerera thĩinĩ wakĩo, nĩ Ngai ũgũtũhotanĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Niĩ nĩ njũĩ haha mũngĩtua kũgweta mũtiarĩ ega, mũtiarĩ andũ ega, mwarĩ andũ mekanagia bituko maũndũ maingĩ, na nĩkĩo tũroigire ona ta rĩu he karĩtwa wetanagio nako kwanyu gĩcagi nĩ tondũ wa waganu. Tũrĩtwa tũu nĩ tũgũtũigĩrĩra metha-inĩ tuothe tũtũmenye, ona rĩtwa rĩu wĩtagwo no tũgũthoma ũhoro warĩo tũrĩmenye, nĩgetha rĩrĩ tũhote kwĩhitha ũbatithio-inĩ wa Roho Mũtheru, tũhote kũrũgama wega ũbatithio-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ tũgwĩtigithũkania namo biũ. Tareke nguhe example. Johana ũyũ wa kũguũrĩrio rĩ, kwa gũtiaiguĩkĩte mũndũ ũngĩ ũrarugwo na nyũngũ, na gũtiaiguĩkĩte mũndũ ũngĩ ũraikio maguta-inĩ mahiũ akaga kũhĩa. Ũguo rĩ, ona andũ a bamĩrĩ ciao rĩ, nĩ meranaga atĩrĩ, kũu nĩ kwa Johana, acio rĩ metagwo arĩa matahĩaga, acio nĩ arĩa matahĩaga. Danieli rĩciria metagwo atĩa? Acio nĩ andũ ang'athia, ndũkagũrane kũu, ndũkahikanie kũu, acio nĩ andũ ang'athia, matirĩkaga nginya nĩ mĩrũthi nĩ thakame kũrũra tiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tiga acio matingĩrĩka. Kwarĩ rĩtwa rĩrĩa andũ acio metagwo ihinda rĩu, ona okorwo nĩ tũramathoma Biblia-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ũyũ nĩ waku, nĩ wakwa Danieli ũrĩa ũtarĩagwo nĩ mĩrũthi. Nĩ ũĩ nĩ ũrĩ karĩtwa atĩ wagũra naũ, wagũra nakũ? Gwa kairĩtu karĩa kaire kĩraĩ gĩa cũcũ. Nona kairĩtu karĩa kahĩtũkĩire hau gakĩiya kĩraĩ na gakĩhitha matunda, gakĩhitha matumbĩ merĩ. Kũu nĩkuo ũrĩa ũtũragio karĩtwa-inĩ kau. Bwana asifiwe sana. Ũtũragio karĩtwa-inĩ kau. Nĩ ũĩkaine tũndũ tũrĩa wekaga Teresa Musume. Na no kũrĩ haha andũ maiyaga tũkuo, na ũgacoka gakuo kau waiya rĩ ũgagekĩra na ũgathiĩ kanitha nako, tondũ ũramaka na ndũretigĩra. Rĩu watũraga wĩtagwo wa kĩburana. Nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa waiyire burana ya ng'ania, tiga na ũrĩa nĩ wa kĩburana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndarĩ tũmaũndũ tũingĩ, ũguo nickname yakwa twarĩ tũrĩtwa tũingĩ thukuru icagi-inĩ kũ. Nĩ ndirikana kwĩ hĩndĩ twanengerirwo nyama ya mwarimũ marĩte Kĩmandi thukuru, tũnengerwo nyama kũgũrũ kũgima, ngĩamba kũgerera mũciĩ, ngĩoya kahiũ ngĩtinia kĩrwere kĩgima. Rĩu gĩtiribu-inĩ kĩu rĩ wetagwo gĩthiri ũrĩa ũraire nyama ya mwarimũ, gatarĩ gathiri karĩa karaire nyama ya mwarimũ. Ningĩ rũciũ ningĩ ũgeka kĩũndũ kĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo mwakinya kũu thukuru-inĩ ĩyo, kũndũ kũu mũciĩ kwa mwarimũ ũcio, arĩ oho no mũthĩ na bamĩrĩ yake na twĩndũgũ mũno, no nĩ anjĩraga o wanyona ũkagũra nyama. Ngakĩmwĩra noguo mwarimũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ kũrĩ andũ metũ maũndũ tũingĩ, tũmarĩtwo mwatuĩtwo,
no twatuagwo tumaritwo tutu ni tondu wa mawaganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru mũno maũndũ-inĩ mothe. Wakinya kuu nĩndirikana ndakinya kwa mwarimũ ngĩra mũtumia wake na njĩrirwo nyunĩre igwa tondũ gwake kwarĩ igwa na twahakanĩte rũĩ. Ona ũmũthĩ no kuo tũraga. Mũgũnda witũ harĩa ũkinyĩte mũico rũĩ kwao nĩ gũkũ, gwake nĩ gũkũ. Twĩrirwo tunĩre igwa kĩanda gĩake kĩarĩ igwa na ũkamũthekia. Twĩrirwo atĩrĩrĩ Mrs. Bungua, tuinĩre igwa tũthiĩ tũkĩrĩaga tondũ nyama yanyu tũtinahutia ona kĩ. To nyama nuthu rĩ ĩ mũciĩ na ngĩtiga ndamĩigĩrĩra riko na mabebe ĩtherũkage ciana citũ ciũke-irĩ. Maũndũ macio ndũngĩagire andũ aingĩ haha nĩmahang'ĩire ciana ciao na indo cia kũiya. Rĩu ningĩ mwarimũ twarekererio kĩanda tũthiĩ tũkoine igwa tondũ nĩ mwarimũ ugire-rĩ, nginya ona andũ matatwarĩte nyama andũ othe tũkĩomokera kĩanda kĩu twakuaga igwa ũguo na mũgongo. Ona roho wa kĩũnũhu-rĩ nĩũĩ warĩ ho. Bwana asifiwe sana. Na ciarĩ igwa iria horo wega mũno, na ciarĩ nyingĩ tondũ ciarĩ ta ĩka 3. Mwarimũ agĩkĩinũka. Hĩndĩ ĩyo ndakĩinũkire tene, inũkire mũrĩu tondũ nĩmakĩrĩte nyama rĩ nĩmakĩnyua njohi kũu kambĩ-inĩ. Agĩthiĩ akĩũria nyama ĩrĩa ndatũmanire ĩkũ. Ĩhĩ no gaka nĩko karokire. Na atumia tene nĩ mũĩ marĩ athĩki, matiahutagia indo cia thuri. Ti ta rĩu ũgũkora nĩ marĩire na mehura kanua. Aya ere nĩ mũcene ũgũkora mũndũ nĩ arĩire na inũka na thambia thaburia. Ũkarĩa tene thaa 10 mwĩna mwana na mũgathambia thaburia na mũgaikara metha-inĩ mwetereire mbeca cia nyeni. Bwana asifiwe sana. Tukĩiya igwa akĩrwo ĩhĩ ona mwanake ũcio ũyũ tũhakanĩte mũgũnda, kamwana kau goka karanjĩrire woiga ndeke kaingĩre mũgũnda koine kĩgwa na gatinoina kĩgwa maroinire igwa. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta njĩra atĩ wĩ ũngĩtwo ũgĩthire wa kĩgwa kana wa nyama. Nona nĩ kũrĩ andũ metũrĩtwo tũingĩ tũtarĩ twega. Nĩngũkena mũno rĩrĩa tũgũthomithagio rũcinĩ ũhoro wa mbegũ iria wanahanda cia waganu. Na ũndũ ũcio waritũhĩra ngoro yakwa mũno. Ndona andũ a Ngai tũbatiĩ nĩ gũikara tũkĩheraga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ tũrabatara kũiga ngoro-inĩ ĩno. Na tondũ nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na Ngai nĩ atũririkanĩte na agatũhotanĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ wega tũcokerie Ngai ngatho na tũmwĩre rĩu-rĩ, nĩ twakuire ũici wa tũgwa, nĩ twahandire mbeũ icio njũru, nĩ twetirwo tũmarĩtwa tũtũ. Rĩu reke ngoro citũ ciganĩre, ciigue mũgambo waku, ciigue kiugo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ ona mũthĩ mangĩnyona madhabahu-inĩ ikĩhunjia, moigaga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na magetĩkia ũhonokio. Makoiga na kweli mũndũ ahonoka nĩ agarũrũkaga. Ndũgecirie ta gathanji atĩ no ũheo rũgano rwega. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩheo rũgano rwega. Na kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩrakinyire itũũra rĩu ritũ, tegethire mjanja. Rĩu ũgĩtwo mjanja wa nyama ama mjanja wa miwa. Bwana asifiwe sana. Reke tugakenaga nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ tũngĩtukia ithithi mũno-rĩ, tukiweka sura ya kazi sana, mambo ingine inaweza haribika. Bwana asifiwe sana. Ndĩraririkana o kambĩ ĩyo nĩyo Ngai agũcokia, no nĩyo waiyaga mĩtura. Mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Kahĩhu kana Paulo aikaraga harĩa itũũra rĩa Mũngũ, na Ngai amũrathime mũno. Nĩwe wanyandĩkĩte wĩra wa mbere wa thubu
kũbĩra thubu, kũriga mĩtwe, na nĩ ndarutaga wĩra ũcio wega, na nĩ andĩhaga mbeca nyingĩ, tondũ nĩ andĩhaga 45 shillings, ũgacoka ũka make sure nĩ waiya 45 shillings, ũguo ũkainũka na night bob. Mũndũ ũcio ti mũũgĩ. Warora shopping center ĩyo gũkũ rĩ, nĩkuo waganu wakwa wothe, wana wakwa wothe nĩkuo ũĩkaine, no nĩkuo wacokio wanĩrĩre uge Jesũ nĩ mwathani, na nĩkĩo Jesũ oigire nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndirikanaga he mwanake ũmwe twandĩkĩte wĩra gũkũ, guka wao nĩ anyuaga thubu hau, narĩ o mũthuri mũkũrũ, ũrĩa mũndũ akĩraga mũndũ njĩkĩrĩra kanyama kiro, gĩkĩmwĩkĩrĩra kanyama kiro, ũkĩmũtinangĩria ũcio ndũngĩacamire nyama yake, ũrĩa Buchamani memenyagĩria Wacira. Nĩ tũkũrora na Wacira hii, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ timu ĩroka ĩharĩirie gũthiĩ kwa Wacira, ũgagĩtinangia, ũgakiuga ũkĩrũme ndũkayanga gũkĩrogwo, ngĩrũma akĩndema kara gaka, tondũ ũkũrĩa nyama yakwa nĩkĩ? Na nĩ twamenyerete ũguo mbucĩrĩ-inĩ, kana gũtiamenyerete ũguo kwanyu? Niĩ na niĩ ngĩriganĩrwo nĩ customer na nĩ mũthuri, rũhĩ rwa maitho chwa, ũkũndema nĩkĩ? Rĩu nĩ mbara na nĩ nyama mũrarũĩra, na mũthuri ũcio nĩ ekũgũrĩte, kwaria ma nĩ ekũgũrĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ guka wa mũndũ twandĩkĩte wĩra, ndamuonaga ngatheka, akĩndema kara gaka, na akĩnegenio mũno nĩ athuri, na akĩrwo agũrĩre nyama kiro, kwĩcia nĩyo yakĩrĩ mbũri. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũmaũndũ twĩho, ona watũririkana nĩ gũtheka ũthekaga, no waririkana nĩ wohorirwo, waririkana nĩ wakũũrirwo, ũkera Ngai nĩ thengio. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ona ingĩgũtinangĩria nyama ndingĩcama, ona ingĩiga mbucĩrĩ ona ũmũthĩ siwezi. Ũndeme kana ũngũthe ngundi ta mũthuri ũcio, ndingĩtĩkĩra. Kara gaka ona kĩrema kĩrĩ o haha muoka nĩ ndĩmuonia kĩara kĩa nyama, ndĩgetaga kara ka nyama gaka. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno andũ managerera thĩinĩ wa tuo, andũ manahĩtũkĩra. No ũngĩona mũtumia mũkũrũ ũrerorera thinema ũmũthĩ ũkamenya ndathire yo. Ũngĩona mũthuri mũkũrũ ũrerorera thinema ici ciĩtagwo cia DJF ũkamenya ũcio hetwo thinema ateroreire. Tondũ githĩ mũtigaga mũndũ angĩ akũhũra mbira ekahĩ ahũraga e mũthuri. Tau no ngĩona cũcũ wanyu akĩrorera thinema mũno ũkamenya cũcũ he thinema hĩtũkire, icio facture film nderoreire, icio cia video cũcũ nderoreire. Bwana asifiwe sana. Ndĩmwĩraga mũkaririkana tũrĩ andũ, nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha, nĩ Ngai ũtũririkanĩte, nĩ Ngai ũtũhotanĩire. Na ona tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai nĩ kũhandĩka kĩhandĩkĩte wega thĩinĩ witũ. Ona tũgĩtaũkwo nĩ maũndũ ma Ngai maingĩ na maingĩ nĩ tũkoragwo tũrutĩtwo nĩ nature, tũkamenya na nĩma kwĩ Ngai ũgarũraga, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ, na tũtingiuga gũtirĩ Ngai ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũthuri ũcio rĩu nona rĩu korwo eho, na no niĩ ngũcoka ndĩmũthike, tondũ ndakĩrĩ o mũhunjia kũu Gathanjĩ, no niĩ ngũcoka ndĩmũthike, na ndamũthikire ndĩrĩ o nyiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩu korwo mũthuri ũcio eho ũmũthĩ rĩ, angĩigua ndoiga Mwathani arogocwo, akaririkana nyama yake ndarũmire, akaririkana rũhĩ ndamũgũthire, nake akaririkana kũndema ndemire kara gaka. Githĩ rũra nĩ waganu
no ũngĩ ũreciria no wega ũreka no ũgakora nginya nĩ ũraita thakame. Na nĩ agũrĩire nyama ĩyo kiro ĩrirwo agũre nĩ athuri, na akĩnjĩra sorry na ningĩ mwĩra sorry, tondũ rĩu werĩ rũhĩ rũtionekaga, no kara nĩ konekaga. Gwatuĩka ũyũ aratemire mwana akĩmũtinangĩria nyama, na athuri matiendaga gũcamba, no rũhĩ rũtionekaga. No nĩ acokire akĩmera onake rũhĩ rũrĩa anyua rĩ nĩ rũhĩ rũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ harĩ ũndũ wĩkĩte, na rĩu tondũ tũrĩ agima rĩ, Paulo akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ mwana rĩ ndekaga o ta mwana, no rĩu ndatuĩkire ta mũndũ mũgima rĩ reke njikare ũguo ta mũndũ mũgima. Rĩu ũgima ũrĩa twĩ naguo wa kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ kũgĩa na kĩhengere thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, kwandĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũriganĩra ma kiugo kĩa Ngai, kwandĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya meciria-inĩ maitũ ma kiugo kĩa Ngai. Tondũ o ũguo ibuku rĩo nyinyi rĩahingirwo tũrarĩririkana tũgakena, na rĩarĩ rĩa ruo ihinda-inĩ rĩu, noguo ibuku rĩrĩ rĩkũhingwo. Mũnyite mũno, noguo ibuku rĩrĩ rĩkũhingwo, na rĩahingwo hatarĩ kaũndũ wandĩkĩte ngoro-inĩ yaku, hatarĩ kamũhari wandĩkĩte ngoro-inĩ yaku, hatarĩ kaũndũ wonete ũkaigua ũkamenya na meciria maku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na ngwĩraga ta rĩu wona andũ ta Evelyn Mwai makiuga nĩ Ngai ũtũrutĩire wĩra, ũkamenya rĩu ũyũ nake ni moto ya kuotewa mbali. Bwana asifiwe sana. Niĩ menyaga mũndũ na ũrĩa andĩka. Ndĩrona Teresa Musuni aroiga Ngai no etagĩrĩra mũndũ ma. Rĩu aririkana ũrĩa akirĩrĩirio nĩ Ngai na ũrĩa etereirwo nĩ Ngai. Mũndũ aragia kĩrĩa kĩ ngoro. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩ ngoro ukaria, kĩrĩa kĩhotanĩirwo ũgakiuga. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ ihinda rĩa ibuku rĩrĩ gũthengio ari na rĩire witũ na ũnyite wega, na rĩgũthengio nĩ mũndũ ũtarĩ na thithi kiugo-inĩ gĩkĩ wĩra-inĩ wake agĩthengie biũ, no kagwaku akaiya kana rĩkendio nĩ ciana rĩkoima mbeca nyingĩ mũno ũgatigwo ũguo tarĩ kĩndũ ũngĩthoma. No wakorwo wĩna ũndũ wandĩkĩte ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, na wĩrebwo ĩngĩ igũrũ mũno, Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩrĩa Ngai atũhete rekei gĩtũme twandĩke kĩhengere kĩnene thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, na tũgĩe na maũndũ maingĩ mũno ma gũikara tũkĩririkanaga, na Ngai atwehererie roho wa kĩriganĩro, Ngai atũhe memory njega, Ngai atũhe kĩririkano kĩega. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo Agnes Mburu? Nĩguo Ngai atũhe kĩririkano kĩega, tondũ rĩu tũrĩ agima na nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ haha rĩ rĩrĩ nĩ rĩthengio, ũkamenya we ũndũ ũcio tũrerwo nĩ wama, tondũ ti rĩrĩa twaringagĩrio gũthoma tũkonaga tarĩ mwarimũ tũrathomera kana tarĩ mũciari tũrathomera, na matũraga moigaga mũreciria ciana ici nĩ niĩ mũrathomera. Arimũ ũkamathekerera tondũ we woĩ homework nĩ ya mwarimũ, kana inyuĩ mũtiathekagĩrĩra arimũ. Ithuĩ twakĩonaga arimũ marĩ akĩĩgu mũno. Niĩ ndonaga hatirĩ mwarimũ mũũgĩ kũngĩra. Aranjĩra tiwe ndĩrathomera na nĩwe mwarimũ wa Gĩthũngũ. Nĩ ũĩ gũtaũkwo nĩ ũndũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Tũtiataũkagwo ciugo icio tene niĩ ta mwarimũ wa mathabu gũkũria atĩ tiwe ndĩrathomera nĩ niĩ ndĩrethomera. Arĩa maiguire mũgambo ũcio rĩ makĩaga gũtaũkwo rĩ no mũramona angĩona nĩ tha cia Ngai ta ithuĩ. Arĩa mataũki ũguo ndĩrathoma gĩthomo gĩkĩ gĩkandeithia rũciũ, ndamũcokia na thutha hanini nĩgetha tũnyite na mũnyite ũrĩa ndĩrenda kuga. Niĩ menye no ndĩraderiva wega.
mwarimu wa githungu agoka agakwira nie giakwa ni thomete na nikio giki uguo giki ni kianyu nyiti ni murathomera mukamuthekerera mugambo cio wari mugima mugambo cio wari na hinya no tutiataukagwo ni atia maroiga tondu we woi urathomera mwarimu wa githungu we woi urekira homework mwarimu wa mathabu. Bwana asifiwe sana. We woi urathomera mwarimu wa githweri ukaga kunyita mugambo cio aroiga tukaga revelation. Bwana asifiwe sana. Uguo no taguo ingienda tugie no taguku no umenyo wa ihinda riria turi nigetha ukamenya atiriri kiugo iki ndirerirwo atiriri yes ndikiige ta memory verse ngoro-ini yakwa meciria-ini makwa. Tariu andu aria merutire ngari tene ri maria nyinyi ri maria atumia maria anake ri maria iritu maria anake ri matwarithagia ngari wega muno no ta wirute ngari na miaka 75 tini hindi urathie thukuru Theophilus driving school atini hindi urathie thukuru ya driving. Bwana asifiwe sana. Kaya rege ka Jose mwathani arogocwo muno. Hallelujah. Urore wonete ni hindi urathie thukuru ukorete ni hindi urathie thukuru thaa ici ya driving wina miaka 75 wina miaka 72 70 kiria ni ugukora ni urarituhirwo hanini tondu meciria macio ni undu ungi tutiroiga ni meciria moru no ni meciria mangi. Riu urahota kuguria kirikaniro thaa ici ukaguria kirikaniro ugethomera nyita kiria urathoma taukwo ni kiria urathoma na uige ngoro-ini kiria urathoma. Ni kuri andu me memory njega na kuri andu mario memory nditu no the ni itu ni tukuhoya Ngai itu ni mwihokeku. Ithirona riu astanari mwenye uria mari uri moigaga tuigaga nja ni kuhuthu makora makoimira dirisa kirathi. Okay, na ndimenyaga nikiguthie ni ukoraga athingio na aria mekire bituko muno na andu aria makiurire kirathi nja ni ukoraga Ngai tu no amaririkanire ni urume ucio wa kurugira dirisa tu Ngai akiona ino no jesi yakwa reke ndimiguirire tha getha mahote ukiruta wira uria muraruta ndagika-ini ino. Uguo ri githomo kiria turathoma ri ibuku riri ndakwira atiriri kiugo giki kia Ngai ndakwira atiriri ni gikuoywo ni mundu wina mwiri na thakame akeige kando na akeige kuraihu na ithui no kiria wina kio ngoro-ini yaku ni gikuruta wira uturo-ini waku ni gikuruta wira meciria-ini maku muikarire-ini waku na mwikire-ini waku wa maundu. Mwathani arogocwo. Na nikio ndakwira umuthi uyu ungiingira driving school na miaka 75 ona ni ukuhia. Bwana asifiwe sana. Mukuruti ni no ure moringi ni kuingira thaa ici riu nawe ugakiuhira tau na ta soso wa kigongona soso witu wa kigongona mai mathaini ruri ona ngimutwara kirathi kia driving kwaria mari ithi ndrona riu ni ndangenyita no muthetwo ni akioi ngari ndukumuigira ngari haha geguthi nayo kundu guothe. Bwana asifiwe sana. Riu soso wa kigongona ni arugame na maguru ma Pastor Monica, Bishop Lecho, Bishop Daniel Karanja, arugame na maguru ma ciana ciake. We ona kuhirira iguire Bishop wa mwira atiriri nu we mamu ndwathomire uguo ni ugetagirira uria twakwira icio kana cio ni cia muci. Ndenda kuga atiriri ihinda ni ikinyu
na ihinda nĩ ikinyu, na tũrorete level-inĩ ya namba ya mũndũ, tũrorete level-inĩ nditũ mũno, na ũtangĩamba gũcokio na thutha hanini wĩyone rĩ, thaa ici rĩ, werwo ũrĩa ũkwĩrwo nĩ ũkũnyita, wathomithio ũrĩa ũgũthomithio nĩ ũkũnyita, watarwo ũrĩa ũgũtarwo nĩ ũgũtarĩka. Ndũkuga atĩrĩrĩ gĩthomo nĩ kĩa mwarimũ kana Bible study nĩ ya bishop. Aca nĩ ũramenya nĩ yaku rĩu ĩgũteithie. Bwana asifiwe sana. Nĩ tumĩte level-inĩ ya kuona mwarimũ wa mathabu tũkambĩrĩria gũcũnga, tondũ tũreciria nĩwe tũrathomera. Nĩ ũmenyete mathabu me bata. We kwanja woraga kĩrathi mũno nĩ mwarimũ wa mathabu, tondũ mathabu matiendetwo nĩ andũ aingĩ. Taniĩ subject itoragĩra nĩ ya science. Ona ũmũthĩ nĩ thomaga mũno mũno ũhoro wa science. Ngĩgeria kũrora nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ manana mekĩke. Andũ aingĩ na arĩa andĩke ũmũthĩ wabici iria mandĩkĩtwo, andũ ta Eunice Mĩgui kuma Dodora, wabici iria mandĩkĩtwo cia thirikari, makoragwo mandĩkĩtwo rĩngĩ tondũ nĩ mathomete gathomo kanini mũno. Tondũ hĩndĩ ĩyo andũ magĩragwo thukuru, angĩ mũndũ aiguĩka nĩ arĩkia form 4 ne kũrĩa gwĩtagwo Gathanji, akagĩrwo nĩ mũndũ wĩ Mombasa, akagĩrwo nĩ mũndũ wĩ Nairobi, akaingĩrio wĩra handũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ rĩu nĩ kũrabatarania rĩrĩ mũndũ wĩthomeire andũ. Hĩndĩ ĩyo andũ nĩ gwetho methagwo nĩ wĩra, ũmũthĩ ũyũ nĩ wĩra andũ maretha. Nĩ wathiaga ũgakoraga mwanake wa kũingĩra college kana ona baba wanyu nĩ wakũhe rũgano, ona matarĩkĩtie biũ atĩ areka kĩ, areruta ũhoro wa thitima, gũthoma mĩeri 3 akagĩrwo. Tondũ ũguo nĩguo thĩ yatariĩ. Rĩu nĩ tũkĩrorete level-inĩ ya ũhoro wa gũtaũkwo nĩ kũguũrĩrio na Danieli. Na maandĩko ma Ngai reke ndĩmwĩre ũmaigĩte ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku me cama mũno. Ũgĩthiĩ handũ ũkoiga maandĩko maroiga, wĩ thĩna-inĩ fulani ũkoiga maandĩko maroiga, kiugo kĩa Ngai kĩroiga, macio me ngoro-inĩ. Ona ũtegũtinda ũkĩguũria Biblia ĩno, na ti ũru kũguũria, ti kũhũra tũrahũra tũrĩ ũrutani-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa wokĩrĩrwo mũno mbara-inĩ ũkaririkana nĩ Isaia cigana batie gũkuti mahoya-inĩ maya, mbara ĩno nĩ yaneneha mũno atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo. Wehithĩrwo mũno ũkoiga mĩtiguĩ yothe ya mbara, mĩtĩ yothe ya mbara ĩrĩa ĩthagathagĩtwo, Ngai agakũhe indo cia kũrũa mbara, indo itaroneka, mĩguĩ ĩtaroneka, matimũ mataroneka, mĩcinga ĩtaroneka. Nĩ tũgũtoria ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩguĩ yaku ya mbara ĩkorwo ĩ ngoro-inĩ, ĩ meciria-inĩ, ĩkorwo ĩ rũrĩmĩ-inĩ. Nĩ mĩguĩ ĩgũtoria Saitani na njĩra nditũ mũno, na ndĩgũtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tondũ mũndũ na Saitani, ũrĩa ũgũkorwo arĩ ngwatanĩro na Saitani ithenya-inĩ rĩa namba ĩno ya mũndũ, megũkorwo magĩciria meheria kiugo gĩkĩ rĩ, nĩ mathengia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Na nĩkĩo wonaga anabii a Ngai, ona manyitwo matecwo ũrĩa matecagwo, ũnabii ndwathiraga, ũtungata ndwathiraga, tondũ warĩ thĩinĩ wao, nĩ kĩheo mahetwo nĩ Ngai. Ona ithuĩ gĩkĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai, rekei tũkĩmenyerere, na Ngai atũteithie mũno. Na ndona mũndũ wandĩka wega mũno ũhoro wa prophetic memory. Ngai witũ atũteithie mũno, roho wa kĩriganĩro ũthenge thĩinĩ witũ. Tena ndĩrakorire mũtumia ũngĩ nyandĩkĩire message, twaragia nake mũtumia mũkũrũ mũno,
ndagite 79 78 na niwe wiyandikagira ajiraga ari mwalimu. Yes, I was a teacher there before. I'm learned. Old woman. Niguo njira tugakiaria aranjira gatagati-inĩ ka mĩaka ĩrĩa ikarĩte gũtirĩ mĩaka agocete Ngai na mĩaka akumĩtie Ngai ta mĩaka ĩrĩa ĩrĩkanĩte twakoretwo Theophilus TV agĩthoma Bible study atĩ anerirĩria ihinda rĩu rĩa gũkorwo agĩthoma kiugo gwa kiugo. Na nĩwona mĩaka ĩrĩa nayo no atĩ nĩ arathoma mũthĩ na akanyita agakwĩra mũthenya mũna tũgĩthoma handũ hana gera Ngai memory teno nĩ njega nĩ kwendeka tũgĩthoma handũ hana ũgĩtwĩra nona angĩkorwo nawe ũkĩrĩ anda ĩnjirĩ tũrĩa marikarĩ andũ a Ngai nĩ njũĩ tũtiũranĩtwo mũno mĩaka-inĩ rĩ, rekei tũnyite ũhoro ũyũ na tũwende mũno na tũũrũmbũiye mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngenaga mũno nĩ Reverend Rachel tondũ nĩ tũingĩraga rĩngĩ akaunti-inĩ cia andũ anyu cianyu ũkoraga thĩiniĩ wa andũ arĩa twĩnao andũ arĩa Ngai atũhete 75% makoragwo magĩcĩa kiugo kĩrĩa marutĩte Theophilus. Ũkamenya ũyũ nĩ witũ kũna, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. No angĩ wakwa maracĩa maũndũ mao na hĩndĩ agacoka agakũhũrĩra thimũ agakwĩra ndarĩ data ndarĩ na bundles. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga you see ugakena ũngĩ ugakora nĩ post kiugo nĩ post rwĩmbo ugakora maracĩa maũndũ marĩa mathomete. Tau hari ũngĩ ũranjĩrire ndĩmũhoere ira thĩinĩ wa family-inĩ yao nĩwe ũkahunjia Saturday na mena mũcemanio wa kĩbamĩrĩ na aranjĩra nĩ arenda gũgathiĩ ekindĩrĩte tondũ mamũĩ mũndũ mũrũgarũgi na ena mĩaka 43. Rĩu mamwĩraga weri nĩ wakĩgirio nĩ kiugo, rĩu nĩ hĩndĩ ũkĩgĩtio mũno nĩ kiugo. Akĩmera rekei ingĩge hĩndĩ yakwa ya kũrũgarũga nĩ ĩrathirire, hĩndĩ yakwa ya gũtangatanga nĩ ĩrathirire kiugo kĩrĩa ahũthĩrĩte na nĩ ndĩrenda gũgathiĩ kuo ndĩmarute ũrĩa roho wa Ngai akandeithia na ndĩmathomithie tondũ mũhunjia nĩ aheagwo ndagĩka 25 kana 30 twĩ mũcemanio-inĩ wa kĩbamĩrĩ. Na aranjĩra tondũ woigire nĩ kũrĩ maruga marugagwo ũgĩtagetwo, hoete Ngai akareka ngathiĩ kuo no ngathiĩ ndĩ mũhũnu na nĩ kwao mũciĩ arathiĩ kũrĩa aciarĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie arĩ na arĩ ithe witũ na niĩ hau nĩ honde tũnyite maũndũ marĩa tũrathoma tũheo memory njega nĩ Ngai nĩ tondũ tũrorete kũingĩra raini-inĩ cia ũru, tũrorete kũingĩra raini-inĩ cia mathĩna na ndamba kwaria maũndũ macio nĩgetha wambe ũtaũkwo tondũ maũndũ marĩa ndamathiĩ ayaragia ma kũruma Ngai maũndũ macio twaneka nĩ twatheririo na tũkĩamũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme. No rĩu twĩ rebo-inĩ ya kũririkana ũhoro wa kũgarũrĩrwo rĩtwa atĩ mũndũ ũyũ nĩ agarũrĩrwo rĩtwa atĩ ona angĩikio maguta-inĩ ta Johana ndangĩhĩa. Mũndũ ũyũ nĩ agarũrĩrwo rĩtwa na wakinyio rebo ya kwaga gwĩtigĩra mĩrũthi. Mũndũ ũyũ nĩ agarũrĩrwo rĩtwa na akinyio rebo ya kwaga gwĩtigĩra ona kũrara ohithanĩtio na ndungu nja. Nĩgetha tũkinye hau nĩ tũrabatara gũthoma na tũtigatuĩke andũ a kũriganĩrwo tondũ ihinda nĩ ikunderu, ihinda nĩ ikunderu mũno. Nĩgetha maũndũ marĩa twathoma tũkamaririkanaga na meciria maitũ na ngoro citũ ari na arĩ ithe witũ. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amũhotanĩre mũno.
na Ngai witũ atũhe meciria mega na magima. Haleluya. Nĩ twarithie mũno na ndikwenda tũikare tũriganĩirwo nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na matũũra-inĩ marĩa mũrĩ Ngai witũ aroreka mwagĩrĩrwo nĩ matũũra macio. Nyũmba-inĩ ĩyo rĩ, gĩtanda-inĩ kĩu ũkomaga, Ngai witũ aroreka wagĩrĩrwo nĩ maũndũ. Hinya wa gũtwarania ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku. Thayũ na gĩkeno itwarane hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũruta wĩra hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ nĩ egũtwararamĩria cioneki cia ũtungata. Nĩ egũtwararamĩria ngoro ici ihote kũ-accommodate kiugo kĩnene thĩinĩ witũ. Nĩ egũtwararamĩria meciria maitũ tondũ nĩ Ngai, tũhote kuona na gwĩciria ũnene wake ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai akũririkane na Ngai akũhotanĩre. Tume rebo-inĩ ya maũndũ marĩa twanakorwo namo, tũingĩre rebo-inĩ rĩu ya kũmenya gĩthomo gĩkĩ nĩ gitũ. Ũtungata ũyũ nĩ wakwa, nĩ niĩ ndĩrarĩrio, nĩ niĩ ndĩrendwo ngatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ niĩ ndĩrendwo ngaikarania na mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ niĩ ndĩrathagathagwo nĩgetha ngakinya kũrĩa njĩrĩirwo. Ũmenye gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩaku. Na njĩra ĩrĩa tũnyitĩte ti njũru arĩ na Ithe witũ, no na njĩra yakorwo ĩtakĩrĩ njũru rĩ, nĩ ĩrĩ kĩgeranio kĩnene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩrĩ na kĩgeranio kĩnene. Ũthiĩ ũkĩhĩtũkaga kĩgeranio mũthenya o mũthenya, tondũ ningĩ kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩ ũgwati. Na ndũgetĩkĩre gũthũkio meciria nĩ mũndũ. Ndũgetĩkĩre kũhenio nĩ mũndũ ũgomere wĩra wa Ngai. Ndũgetĩkĩre. We nĩwe ũthurĩtwo. Ndũgetĩkĩre gũthũkio meciria nĩ mũndũ. Wĩrwo ithuĩ gwitũ tũtitindaga tũgĩthoma Biblia. Bishop witũ rĩ, Biblia mĩoĩ yothe ĩkoragwo haha. Tondũ ihinda rĩu ti ikinyu rĩ, rekei tũthome kiugo kĩa Ngai. Rekei tũthome kiugo kĩa Ngai. Ngwendaga mũnjĩre atĩrĩrĩ, twĩkũguũrĩrio cigana? 13 raini ya kaigana. Nĩ tũthomete Deliverance cigana ũna, na nĩ twathomire Deliverance ĩngĩ ĩho ona ũmũthĩ ũyũ. Andũ nĩ megũkomentĩte ũhoro wayo na makanjũria ũhoro wa kĩrĩa kĩrĩ thahu. Ũhoro ũcio nĩ ũgiire andũ mũno meciria. Atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu, nĩ ũkũririkania basi ĩyo twathomete ha, kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Nĩ njũrĩtio ciũria nyingĩ mũno ũhoro wa gũthikwo kwa andũ makanitha, na ndĩracokia o ũguo ndoigire. Kĩrĩa kĩamũrĩrwo Ngai kĩamũrĩrwo Ngai. Nĩ harĩ mũthuri ũrarĩ na mũbango wa gũthiĩ kũ anniversary ya mũtumia wake na kana gake. Athiĩ agakĩguũrie mũtharaba kũringana na kanitha wao. Ndamogathiĩ wĩ wiki, ithuĩ tũtirĩ ho. Macio nĩ mawĩra mamwe ma marĩa ithuĩ tũtatindanagĩrĩra namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ magiĩkĩte meciria mũno, ngonanga tũtianyotokire ũhoro ũyũ wa rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Na andũ nĩ maroria ciũria nditũ mũno na ikangenia, na ngera Ngai nĩ thengio. Ta rĩu andũ a Ngai mũthikĩrĩrie na mũnyite wega.
niĩ ndingĩingĩra thĩinĩ wa Ũithĩramu na njĩkĩre nguo na ngũbia atĩ nyitanĩre nao. Bwana asifiwe sana. Ndingĩthiĩ magongona-inĩ mataragocithia Ngai, tondũ maandĩko marĩa thomaga na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ aheanĩte ũhoro wa kwaga gũthiĩ maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire. Ũguo na wĩ wa bamĩrĩ wona ndaga gũka gwaku wambe ũmenye nĩ nyĩmbo irĩkũ bangĩte ikainwo, na wambe ũmenye iruga rĩaku rĩhana atĩa. Kwanja ta thikũ ici ndĩrarora mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona mũkiuga nĩ twathomete Evelyn Mwainaiga ũhoro wa Matthew 24 na nĩguo nĩ twathomete ũhoro wa kĩrĩa kĩrĩ thahu hau. Lucy Kabugi nĩ acokia harĩa tũrĩ thĩinĩ wa Revelation 13. Bwana asifiwe sana. Na George Kiarie nĩ agĩtwĩra tũrĩ Revelation 13, Matthew 24:15. Nĩ mwacokia wega. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkenia andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkenia arata. Reke makũmene, mambararie ngai ciao kando, na nĩ nyambararie Ngai ũrĩa nyendete. Na wakorwo ndwĩtĩkĩtie Jesũ, tiga kwenda mbeca cia andũ a Jesũ kana mambo yako na mashinda yako na uko. Atĩ ũthiage kũndũ na ngungo, nĩ wakĩmenya ng'ania witũ atuĩkire wa mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ahũraga Jesũ, ũcoke ũnjĩte njoke ndigũka, sitakuja. Wandũ gatindi ũkĩnogia. Bwana asifiwe sana. Kinyona he handũ ndĩraikaririo thĩ nĩ andũ a bamĩrĩ makĩnjũria toiga ũrĩa ũrenda, ndirĩ ũndũ ndĩrenda, ndĩrenda gũtungata Ngai. Ndĩmume thutha na mĩtũngi 40 ya mũratina atĩ twathiĩ kũgũrana. Ndĩmume thutha nyĩmbo-inĩ iria itaragocithia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, ndutani bamĩrĩ-inĩ kwa nĩ iko nini. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua matua. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. O marenda marũmĩrĩre nĩkĩ? Marenda wĩke mĩkĩre yao ya maũndũ nĩkĩ? Kanyuĩ mũtangĩbuata Ngai wakwa ũrĩa nyendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũmenya Ngai ũrĩa arenda nĩ ũrĩkũ. Kĩgongona kĩrĩa ũrenda gĩkũrũagĩrĩre nĩ kĩrĩkũ? Nĩ we utajua. No tiga kũnjĩra nĩ ngũnyitanĩria tondũ ndĩ bamĩrĩ-inĩ anganenie, no. Bwana asifiwe sana. Niĩ hakwa nduĩte matua ngoiga sa, na sa ĩgakorwo ĩrĩ sa, ĩgakorwo ĩrĩ noguo nĩguo mwĩhĩtwa wa mũndũ wa Ngai ũtariĩ. Nĩ na sa nĩ sa. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrabatara Ngai tondũ thĩ harĩa ĩkinyĩte ona we ũrabatara Ngai. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mone ũingĩ wa andũ tarĩ guo ũngĩmakenia. Maandĩko nĩ makiugĩte ũingĩ wa andũ thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo nĩ matũmaga ngoro ya mũthamaki ĩkenerũke, no ti me waganu-inĩ. Kabomenwo nĩ aratarika rĩaku, kwanja nĩ kũpunguca ngarama ya gũtinda gũgĩthiũrũrũka na gũkũ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Tondũ muothe mwoima haha Saturday ĩngĩ mũgathiĩ kwang'ania, Saturday ĩngĩ mũgathiĩ kwang'ania, tondũ mũkĩrĩ aingĩ, no. Nĩ ihinda rĩa andũ makũmenya ũrĩa ũtariĩ, ona me mũciĩ makamenyaga na tũtingĩtang'ania handũ hana tondũ ndangĩũka. Tũtingĩta gĩthirĩ witũ handũ fulani tondũ ndangĩũka, ndangĩnyitanĩra na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũngĩ ũratũkorete haha agĩtwĩra we nĩ egũthiĩ kũguria mũtharaba wa nyina, tondũ kanitha ĩrĩa andũ acio angĩ mathomaga nĩ ĩretĩkĩririe. Rĩu aroka tũmũrathime,
ndamo ngurathime uthi na kirathimo giakwa kaburi-ini ukarahure maroho thio tari murathime aje wana ndigagithie tondu ati bata wa nguhenie ati tondu wi muruti muno na wi muthaka muno wi mundurume urugamite kirugamo kanitha-ini andu matikoige ningi ni urorire kanitha ura ondoka giki kiugo gitikura mugambo uyu ndukura andu niyo moraga magagitiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 mũraini wa 8 ũthikĩrĩrie ũigue. Kũguũrĩrio 13 verse 8. Na andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Tũrahoithio mĩhianano nginya nĩ andũ a bamĩrĩ tũtekũmenya. Tũrahoithio mĩhianano nginya nĩ andũ arĩa tũciarĩirwo nao tũtekũmenya. Bwana asifiwe sana. Nao andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Mũndũ o wothe ni ũtandĩkĩtwo rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa rĩa Gatũrũme karĩa gatũire ge gathĩnje gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbũ. Andũ arĩa othe matũire gũkũ thĩ ariũ na arĩ ithe witũ mahoithĩtio mĩhianano nĩ aciari, angĩ makahoithio mĩhianano nĩ ma brothers mao, angĩ makarutithio magongona me magigi nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, a tata, a mama. Rĩu nĩ ũkinyĩte ihinda rĩa gũtua matua tondu wi mundu mugima, tondu riria wari mwana ni controlagwo meciria. Riria wari mwana wekaga ta mwana, meciria maku mari ta mwana, no riu tondu wi mundu mugima ri ndugitue matua ta mundu mugima. Ugutura ugaga ng'ania witu niwe uhoithagia mihianano na gwitira rangi ugathie ndutigane nake. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa mũndũ atue matua mega na maru ũkararie mũhuro ũyũ wa riũa, tondu maandĩko maroiga andũ arĩa othe matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Mũndũ o wothe ni ũtandĩkĩtwo rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. He mũthuri kiumia kĩu nĩ ndũnganĩte na andũ aingĩ mũno, he mũthuri ũrokĩte kũnjĩra we nĩ athĩnĩkaga mũno tondũ nĩ atigirwo mũnyinyi mũno nĩ mamu wao. Atigirwo na mĩaka 14 na waroro nĩ mabiũ kuona karĩ kamwana kanini. Ndatigirwo na mĩaka 14 na nĩ ndathimĩtwo mũno gwitũ. Rĩu nĩ ndĩronaga arĩ wega njokanĩrĩrie ciana cia mami witũ arĩa twatigĩtwo nao, tondũ nĩ ndarĩ mũkũrũ, nĩ harĩa angĩ magĩtigĩtwo marĩ anyinyi. Ĩhĩ niwe warĩ anga mũnyinyi, na rĩu tũthiĩ tũgĩthondeke kaburi tũcoke tũkĩgĩe na mahoya. Na nĩ ũndũ wĩ ruo mũno tondu utigitwo ni muciari miaka 14 na Ngai agacoka agakareka ukure uthome ukagimara. Undu ucio ni wa kugocera Ngai bishop undu ucio ni wa kugocera Ngai. Ngireka riki ngimwira ni wega ni ndatigitwo na miaka 9 8 na nuthu na ndigũthiĩ kũrongoria maroho ma Waithĩra nĩ akuire nĩ akome na akome oro. Ngai witũ ndarĩ ngwatanĩro na arĩa makuĩte na nĩkĩ ariũkirie mũriũ thikũ ya gatatũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona woka ũkĩrĩraga maithori ũkĩnjĩraga ũrĩa watigĩtwo wĩ mũnyinyi ndigũka, niĩ ndatigĩtwo na mĩaka ĩyo, na no nyende ona niĩ
gugithondekera kaburi ka maitu ka nding'uri ka Waithĩra no mĩtugo ĩyo ndikũruta tondũ ndirĩ maroho niĩ ndĩrarahũra. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ othe nĩ meharĩrĩirie kũhoithia andũ mĩhianano no tũtirataũkwo na tũtiramenya na kwanja ũrata. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũkararagio nĩ mũrata waku akona ta wathũkire handũ, kaba mone ta wathũkire gatongoria. Nĩ kũrĩ arata ũngĩkararia mwarĩaga na mwanyuaga nao magagũcuka na makageithania high five, makoiga ũrĩa nĩ athũkire gatongoria, ona wamũhũrĩra thimũ aragia mboekete tondũ no kiugo kĩa Ngai arakũhe, tondũ kĩrĩa wigĩte ngoro nĩkĩo ũratherũka. Mũndũ ngwĩraga atĩrĩrĩ, athebeyũkaga kĩrĩa arĩte. Ndũngĩrĩa gĩtheri ũtinde hau ũkĩererũka nyama. Okorwo warĩa gĩtheri gĩtarĩ mboco ũkwererũka mbembe theri, sawa sawa. Wakorwo warĩa mũcere ũtarĩ nyanya ũkwererũka mũcere wa gũkũrũngũrĩria. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa ũrĩte nĩkĩo ũthebeyũkaga. Wakorwo ũrĩte Mwathani no kamũnine wothe ũkamũmerie wothe, kĩu nĩkĩo gũthebeyũka. No thĩ harĩa ĩkinyĩte ĩgathebeyũka mĩhianano, tondũ nĩ Saitani nĩ erutanĩirie mũthenya na ũtukũ ahĩtithie andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ eharĩirie na andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Ũrarongoria mĩhianano nĩ tondũ wa family, ũrarongoria mĩhianano nĩ tondũ arĩa mũciranĩirwo nao, ũrarongoria mĩhianano nĩ tondũ wa kanitha ĩrĩa ũthiaga, ũrarongoria mĩhianano na ũkamĩinamĩrĩra nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa ũrĩ na gĩtĩ kĩrĩa ũhetwo thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus, gĩtĩ kĩrĩa ũhetwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũrĩa ũthiaga, ũguo ndũngĩhota kugũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩhota gũkararia. No arĩa matahotaga gũkararia rĩ nĩ arĩa mahumbĩtwo kanua na ihaki. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩte na akanyua indo ciumĩte ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ũngĩkararia your brother ũcio na nĩwe ũgũthomithĩtie, nĩwe ũgũthomithĩirie ciana, nĩwe ũkũgũragĩra nguo, nyama ũkĩrĩa nĩwe, ũguo akwĩra ũndũ ndũngĩkararia. Nĩ ũmenyaga na niĩ nyonaga my brother ti straight forward ye, no rĩu ngũgĩka atĩa na nĩwe ũteithio wakwa, nĩ wainamĩrĩra mĩhianano, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na ũguo nĩguo Saitani arenda. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ na andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũinamĩrĩra makainamĩrĩra mĩhianano mamĩhoe. Mũndũ o wothe ni ũtandĩkĩtwo rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa muoyo, ibuku-inĩ rĩa Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Karĩa gatũire ge gathĩnje gwatarĩ rĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbũ. Tathikĩrio ithwĩra-inĩ ya kenda na nĩ gũcokera. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũkũigua nĩ akĩigue. Wakorwo wĩ matũtandĩka na capital letter, niĩ nĩ ndeiguĩra na uge amen. Na nĩ thengiũ Ngai nĩ kũreka tũigue ũndũ ũyũ, nĩ thengiũ nĩ kũreka tũtaũkwo nĩ ũndũ ũyũ, nĩ thengiũ nĩ kũreka tũũmenye. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Na twarĩkia kũhoithio mĩhianano bamĩrĩ-inĩ, tũgũcoka tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ tũhoithio mĩhianano makanitha-inĩ. Tũgĩkinya level-inĩ ya kũhoithio mĩhianano kĩbũrũri, nĩgetha namba ĩno ya mũndũ ĩingĩre, tondũ ĩkũingĩra kahora na andũ nĩ metereire mũno ũhoro ũyũ. Ndũkwamba kũinamĩrĩrithio mĩhianano ũtambĩte kũhoya ya kwanyu mũciĩ, ũgoka ya wabici, ũgoka ya kũrĩa ũrutaga wĩra na kũrĩa ũrutaga biacara, ũgathiĩ ya kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
riu nigetha ithuothe tucoke twikirwo gikabo-ini kimwe. Bwana asifiwe sana. Uguo mihianano wona tukihoithio micii-ini, tukinyuithio miuma micii-ini, ukamenya ni ibuku ni kiugo kia Ngai kirahinga, ukandika kihengere-ini kia ngoro-ini yaku, Kũguũrĩrio 13 kamũra-ini ga 8 koigĩte atiriri, na andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũinamĩrĩra makainamĩrĩra mamĩhoe mũndũ o wothe ni ũtandĩkĩtwo rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa rĩa Gatũrũme karĩa gatũire ge gathĩnje gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo. Kaũndũ kau gakandĩka ngoro-ini, ti kaũndũ kiugo gĩkĩ ũgakĩandĩka ngoro-ini, ũgakĩandĩka meciria-ini, ũkaigua nĩ wetwo we kwanja nĩwe mũhonoku, nĩwe ũgũthiĩ ũgĩthũcaga mũtũngi wa njohi ũthoni-inĩ wa ng'ania wanyu, ũkaririkana nĩ ndahoithio mĩhianano ya njohi. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 atĩ Saitani nĩeharĩirie. Bwana asifiwe sana. Andũ othe mainamĩrĩre mĩhianano mamĩhoe, ũkeherera ũkoiga niĩ ndigũthũca njohi ni ndiĩ kana nĩ tũratwarana ari na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgakorwo rĩu we mũikarĩte hau na mũthuri waku na nĩ pastor, nawe wĩ pastor, mũkareherwo rũhĩa, mũkerwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ inyuĩ akũrũ mũciĩ ũyũ rĩ, na nĩwe wagũranire gũkũ mũciĩ ũyũ mbere rĩ, no nginya ũgĩkunde gacohi kana ũgĩgaite thĩ, na gakagũthagwo na haha ũguo ũgaita thĩ, na maũndũ mangĩ ona ndũkoragie ndoneire kũ. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Ũkoiga ĩhĩ ĩno ndiĩhutia, ĩhĩ nĩ ya mwana, eherera magongona mataragocithia Ngai. Bwana no ni tũrĩgĩstĩte kanitha wa Theophilus Church, ona we kĩama kĩu gĩaku rĩ thĩinĩ wakĩo kũrĩ ũrĩa ũrutanaga, na ndũkende nũmĩrĩre ũrutani waku. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũrĩ kũndũ ũngĩndoria. Maũndũ mangĩ nĩ tũgũtiga kũhoithio mĩhianano nĩ tondũ wa gũciaranĩrwo, nĩ tondũ wa kũreranĩrwo, nĩ tondũ wa rika. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hangĩ mũthuri ũngĩ nake ũranjĩrire kaũndũ ndĩratheka. Aranjĩra agĩthiĩ kũrĩkia maũndũ makwa mũtumia wake tondũ ciana ciake nĩ ng'ima. Hoimĩrire mũthuri akĩmwĩra mũthee, harĩ mbũri ĩmwe watigia yakĩ, mũtumia ũyũ waku rĩ nĩ athugumire rũgito, akĩmũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio nake nĩ brave tondũ andũ a Theophilus aingĩ nĩ momagia mũtwe, warĩ kũ? Ĩyo ndikũruta, tondũ marethwo kũrĩa mangĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩrĩa akĩheaga ũhoro ũcio ngĩmwĩra rĩu atigia kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ athiĩte kĩoro nja, tũgwĩthũrwo tũmaũndũ na nĩ mũkuona gũtirĩ kũndũ mũthiĩte, warĩkia maũndũ mothe nĩ maikara yokerwo, nĩ athiĩte kĩoro nja, ruta mbũri nĩgetha cingaingĩhe ciao cia kũrĩa. Mũthuri ũcio akĩrega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ mũndũ aretho handũ ekũhoithia andũ a Ngai mĩhianano, mũndũ aretho handũ ekuma na kĩũndũ gĩake kĩingĩre YouTube-inĩ na gĩo kwambĩrĩria ũrutani. Atumia arĩa maneteithĩria irigũ-inĩ, athuri arĩa maneteithĩria barabara marute mbũri, tondũ no mbũri irethwo kũrĩa ikũrĩrwo. Amen. We akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũkũigua nĩ akĩigue.
mundu ateithirie irigo-ini nĩ mbũri angĩkorwo kũgwa gĩkũyũ kĩoyaga mũndũ na mbũri ĩgwĩteithia ti mbũri 5. Amen. Ũkai kwa Ngai tũmaũndũ tũgethererwo tondũ kiugo gĩkĩ kĩhona nĩ kĩandĩke. Ũguo nĩ ihinda rĩaku ũmenye, na nĩkĩo rero akorwo kwĩ mũndũ wa kũigua, akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue, akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbũri nĩ igwĩtange, ũrĩigua kũrĩtio nginya rĩu ya kũrĩa makorobia ya ndũnyũ. Ũyũ kwĩ hĩndĩ aconorithirie mũhĩrĩga akĩrĩra makorobia ya ndũnyũ. Ĩyo nĩ mbũri. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai, wĩtigĩre maathani make. Mũcemanio wa matu-inĩ Jesũ nĩ akarũgama agathĩrĩrie ũũgĩ wa ni arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma. Matimakaga othe na matirĩ guoya, nĩ athingu matinainaga. Ani rũgathiĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twathomete Jeremia 7 nĩho iri. Ona ũngĩenda wega tambĩrĩria 16 hau ũguo ũikũrũkĩte wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 12 na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 na rĩu twĩ raini ya 12. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũteithia na atũhotanĩre mũno. Te hau no anga ng'ombe icio no ciage gwĩtio mbũri. Kwĩ maũndũ mangĩ andũ nĩ megwethererwo we. Ũkai kwa Jehova. Iyo nayo njĩra-inĩ ya kaigana ya 10. Njĩra-inĩ ya 11 nĩ ngũrũgĩte. Ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ, nayo yarĩ na hĩa 2 ta gatũrũme, na kwaria yaragia ta ndamathia. Ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ, nayo yarĩ na hĩa 2 ta gatũrũme, na kwaria yaragia ta ndamathia. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthikĩrĩrie thĩinĩ wa raini ya 12. Iyo nayo ĩgathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ oho, na nĩ ĩtũmaga kwanja ndĩrĩtwo nĩ ĩgatũmaga ĩrĩtwo na nĩ ĩtũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mainamagĩrĩre mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere, o ĩyo yahonete iringwo rĩayo rĩa kĩũrago. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tathikĩrĩria ũigue. Iyo thĩinĩ wa 12. Iyo nayo ĩgathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ oho. Ũguo ndĩrĩ kũndũ gũkorwo ĩthiĩte. Nĩguo na nĩ ĩtũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mainamagĩrĩre. Nĩ ĩtũmaga thĩ ĩna wathani mũnene. Nĩwe ĩtũmĩte mĩciĩ ĩgarũrũke, andũ othe makainamĩrĩrio mĩhianano. Haha
hati andu ingi matakundite ya mwana aya urona ni hindi marahonokire ni Ngai utuiguireire tha. Bwana asifiwe sana. Andu ingi ni mangurithitie ukangurithia ukoiga ya mwana ndingiitwo kionaga magongona maritu no tathikiriria raini 12 unjire atiriri kana hari undu uranyita na ihinda riria turi kurathimwo ni aria mari na roho wa gukurana makuranage urathi wa Danieli na kuguririo twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage gwa kuhuruka ni mukeonera nama urore kana we wanatuika migaru ni mukeonera nama riria ihinda rigakinya aria metagwo migaru mahutatĩire mwathani makaingira magongona-inĩ mathi tondu ni mainamĩrĩrĩirie irio mĩhianano ni mahoithirio mĩhianano ĩyo ni mukeonera nama riria ihinda rigakinya aria metagwo migaru tondu nirenda gukenia mucii nirenda gukenia your sister nirenda gukenia your brother nirenda gukenia pastor wanyu nirenda gukenia cucu wa rugongo cucu wake nda nirenda kumukenia tata wake nda nirenda kumukenia ankole wa gacumbiri no uramuririkana ni mukeonera nama riria ihinda rigakinya aria metagwo migaru mahutatĩire mwathani twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage ha kuhuruka. Haha uguo niho ngwirire. Bwana asifiwe sana. Kurathimwo ni aria mari na roho wa gukurana makuranage urathi ma Danieli na kuguririo twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage gwa kuhuruka. Tathikiriria ha nigetha turikie. Johana nionire nyamu ikiuma thiini wa irima ona Danieli nionire ithukia cia thi cia Ngai twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage gwa kuhuruka. Nyamu iyo yari ya mbere kiringo iringa ria gikuo na riu ningi ni honu. Ithirona niyo imira haha na riu ningi ni honu mundu uria mugi ni amenye twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage ha kuhuruka. Amen. Bwana asifiwe sana. Take gucokerera 11 gicoka ngiona nyamu ingi ikiuma nathi nayo yari na hĩa igĩrĩ ta gaturume na kwariaragia ta ndamathia. Mwathani arogocwo muno. Iyo nayo igathanaga na wathani wothe wa nyamu iyo ya mbere iri oho na nitumaga thi na aria matuire kuo mainamagirire mahoyage nyamu iyo ya mbere o iyo yahonete iringwo riayo ria kiurago ugai emeni. Iyo yahonete iringwo riayo ria kiurago nyamu iyo yari ya mbere. Johana aruthiririe kiona ino nyamu ri haha ikiri na ndikanonaga andu meska cia ringi mundu ni aguithitio ni mundu tauni haha uguo ndigaska ndaguithitio ni wambui witu haicite ibuba iguru akigucia maguru ngiharuka hao tene muno na wambui Ngai akimurathime kuri ska. Johana akiruthiririe kiona atiri ino skari ino akiri bara yari ho nyamu ino ikiri na ruhiu ruru yakiguthitwo iringi ria giku ria kiurago
yathie yehitha hanini iringo rĩa gĩkuũ rĩakĩũragwo rĩ no indamathia nĩ ndorie nĩ thakame ya gatũrũme rĩu akĩrĩ iringi. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ikiringo iringi rĩakĩũragwo Johana ĩno rĩ ĩno akĩrĩ gwĩcihĩrĩria recihĩrĩria ĩkĩrĩ ndorie no ĩronania ũguo nĩkĩ ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo mũno na maithe witũ tondũ nĩ yatoririo mũtharabai-inĩ ũguo nĩ kiumĩrĩro imĩra nyamũ ndorie ĩkĩrora kana mwena ũyũ no iguo mwena ũyũ no iheo tũmaĩ twa kũnyua nawe ũkamĩamũkĩra na nĩ nyamũ ndorie nĩ ngũthe igũtha rĩa gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na ngoro citũ i accommodate kiugo kĩa Ngai na tũgĩe na roho wa gũkũũrana wa mahinda marĩa tũrĩ. Amen. Nĩ ndĩmwendete. Ngai amũrathime. Ngai witũ amũtoranĩrie. Ngai witũ amwĩke maũndũ manene. Ngai arorwo mbara citũ ciothe na Ngai ũtwehererie roho wa kĩriganĩro ũtũhande wega kiugo-inĩ gĩaku na kiugo gĩkĩ kĩone ũikaro thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ tũgĩthagumagie mũthenya na ũtukũ tũgĩthagumagie mahinda na mathaa. Bwana asifiwe sana. Na ndũgakue mũrigo mũritũ. Mwathani arogocwo. Twakinyia 12 ke ngũthomere 12 ndigio ũkĩmeditate. Iyo nayo igathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ oho na nyamũ ĩyo menye nĩ nguũ nĩ ngũthe iringa rĩa gĩkuũ ũguo nĩ ndorie no nĩ kwenderenda gũtua ĩgũke ĩgĩthuũkaga no na mũndũ agĩthua kiumĩrĩra handũ agĩthuaga hau niho tũrĩ niho Saitani akinyĩte rĩu aroimĩra agĩthuaga oimĩrĩte agĩthuaga no nĩ aroneka nĩ mũtorie na atoretio nĩ thakame ya gatũrũme. Ngai akũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Iyo nayo igathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ oho na nĩ tũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mainamagĩrĩre. Haha ũkanyita mũno mainamagĩrĩre wanyita mainamagĩrĩre mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere o ĩyo yahonete iringo rĩayo rĩakĩũragwo. Mũtikĩrekei tũkĩonane rũciũ kĩroko tũthiĩ na mbere na Jeremia 27 na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani. Ĩtaga mũrata ũtungata-inĩ ũyũ na wĩtage mũndũ ũrĩa wendete ũngĩenda ateithĩke ũhoro-inĩ wa kũigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tiga kũmũtwara irabu-inĩ tondũ nĩ ũmwendete. Tiga kũmũtwara mĩkawa-inĩ mũrehe ũhonokio-inĩ tondũ ũhonokio nĩ wa Ngai na ndũrĩ hĩndĩ ũgũthira. Arĩa kwa warĩ ũtukũ rĩ kwanyu nĩ thaa cigana ndũgĩkome thayũ. Arĩa kwa warĩ mũthenya na mwĩ wĩra-inĩ rĩ mũrathimwo mũno nĩ Ngai mũkĩruta wĩra na wĩra ũcio tondũ nĩ witũ rĩ Ngai aroũgitĩra Ngai aroũmenyerera. Ngai mwĩkĩre hinya mũkĩruta wĩra na nĩ twetereire mũrute wĩra na kĩo na mwĩtie promotion na mwĩtie mbeca nyingĩ inyuĩ mũrĩ ciana cia thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuonane rũciũ.
mwana muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Iria ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka
Jesu mwega na mutugi kuigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka.